Thutha wa mutaratara wa thirikari wa kuhe mahiũ njanjo gukorwo gikirirwo nganja ni arimi kuma kurugurio kwaguo kiambiriini kia mwaka uyu, arimi ni mathiete na mbere guthingatwo maciyukie na niguo guthaitira mahiũ mao. Agĩikia rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2023-2027 wa rũhonge rwa gũthondeka njanjo cia mahiũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kagwe athingatĩte arĩithia gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ gũciyũkia. Ona kũrĩa kũngĩ bũrũri-inĩ wothe wa Kenya atĩ andũ meharĩrie gũcanja ng'ombe ciao nigetha mĩrimũ ĩno tũraigua ĩkiuma. Ta rĩu tũrerwo Meru, mwena-inĩ wa Meru kwĩna mũrimũ wa foot and mouth disease, niguo mũigua mũrimũ wa mĩromo na magũrũ ma ng'ombe. Oho nĩ omĩrĩirie a Kenya kwĩhoka njanjo ici, akiuga ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrenda ng'ombe ciothe na mbũri citũ na iria ciothe irĩ gũkũ for the next 3 years, mĩaka ĩno ĩtatũ ĩgũka, tũcanje ũrĩa kwagĩrĩire nigetha mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩgĩthira tũtigũcoka gũcanja rĩngĩ tondũ nĩ gũkorwo twanina mũrimũ ũcio. Rĩu tũrĩcanjaga kũringana na ũrĩa mĩrimũ ĩroka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.